Thutha wa gukiririria muigu wa marauga ukoretwo kimatanga kwa ihinda, aikari a itura ria Ngarangathi maugite ciigana ni ciigana na manyitanire na atwarithia anduthi mahanda Marigu barabara-ini iria ikoragwo iri gitugi kia mihango ya ukui itura-ini riao makienja mutaro kuonania kurakara kwao. Maundu maya tweragirwo mothe ni matu kuma ria twathondekitwo kuma ria twaikirie kura tutituona umithio wa kura citu taro wenjetwo haha ni tukuongerera ngi 3 nginya riria barabara eno igathondekwo tondu ni ndiroria na ngerwo tenda ya barabara eno ni yeane no uria uhetwo tutiramenya no uretha political mileage na barabara eno. Thengia ya gukorwo guthuka kwayo ni kuikaine ni MCA eri a ward cia Rware na Kamakwa tondu nio mahuthiraga makinuka kuheo muthenya mageria ma kumathaitha mekire urito mugambo wa kumiaka makoretwo makiringa ihiga. Matwirire barabara eno igathondekwo riria kono TV-ini na barabara eno mbere ni kumakanio to barabara eno yahuthirire milioni 25 cia kaunti ya Nyeri gwikira rami twambie kwehora twikire saini ikirwo rami kuthikora tokorio ni corrugation irekirwo ni giko ni tiri wekagirwo. Hakuhi andu 10,000 nio mahuthiraga barabara ino o muthenya tondu matura maria inyitithanitie ni mamwe ma maria andu aingi tauni-ini ya Nyeri. Na rami no waingira kuingira na guku thiini barabara ituraga ikagirwo ndoro kiragwo ni maramu irekirwo ikaheanwo mbeca nyingi muno. Ino barabara murona haha ingienjwo uguo ingiuma maramu nyingi gukira Kware na aikari a guku makiria ma andu 10,000 aria mageraga bara eno o muthenya mariganeire barabara eno na riria irigite guthondekwo ria muico yathondekirwo andu menja mutaro haha oguo meko mu tauni ya Nyeri mekaga marutaga igoti riria nene biu ni Ngarangathi na cani ya Rwamba na Kangemi no tukiuga ni yagithondekirwo ni mweshimiwa Ngonjirie guko tuguthondekerwo no. Riu marenda ithondekwo niguo mithire yao ikorwo iri mihuthu gukira kahinda gaka makiuga ni marona bara igikirwo rami tauni na makendekithia ikinya itura-ini riao no kungirema barabara nari yagagirio. Maendeleo ni turona kuria kungi na supplementary budget ira irigite kuhitukio ni kwaheanirwo milioni 30 o MCA no mbeca cia ndumia ni turenda kumenya wira uria irutaga tondu gutire wira tuonaga thiini wa Ngarangathi. Handu-ini Hainoro TV ndi Rware njitagwo Martin Munene.